Thiota wa mũguĩ ti kũraiha no nĩ ũrũrũ, na ndauga ũguo ngamenya nĩ wataũkwo nĩ thimũ ĩno ĩrĩa ndĩraringithania na mũtũrĩre wa Catherine Wanjiru ũrĩa weyaũrire thoni na kũnyũrũrio nĩguo akinyanĩrie kĩroto gĩake gĩa gũthiĩ na mbere na mathomo make thutha wa gũkira kwa ihinda rĩa mĩaka 16 thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa kanana. Wanjiru nĩ mũtumia na nyina wa ciana 3, na thutha wa aciari ake kwaga ũhoti wa kũmũhotithia gũthiĩ na mbere na mathomo make arĩkia kĩrathi gĩa kanana, nĩ aratũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre ũkoretwo ũkĩmũtereba nginyanagia rĩrĩa atuire itua rĩa gũcoka thukuru gũthoma thutha wa gũkorwo nja kahinda ka mĩaka 16 na kũhika. Na nĩ ndaiguire kũrĩ kĩndũ ngũbatara kũihũrĩrĩria he ngoro yakwa na nĩ kĩrĩa gĩa gĩthomo. So ngĩũka ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũcoka cukuru, akĩririkana nĩ anjĩrĩte thome, akĩnjũria rĩu waregire gũthoma rĩrĩa ũtarĩ na mwana, thaa ici nĩguo gũthoma? Ngĩmwĩra nĩ ngũthoma. Gĩkĩnjĩra nĩ sawa, gĩcarie cukuru. Na ngĩcaria cukuru nĩrĩo ndonire Riverview High School. Principal Mr. Barak akĩhe nabathi ya gũthoma, akĩnjĩra, akĩnjũria tu kana nĩ ngũhota gũikara ta students arĩa angĩ, ngĩmwĩra I will. So 2015 January nika join form 2. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wamũgucĩrĩirie gũcoka thukuru thengia ya gũkorwo arĩ mũciari na mũtumia ũrabatara gũkorwo akĩmatungata hamwe na mũthuri wake? Hihi ngwatanĩro yake na arutwo arĩa mathomaga nao ĩkoragwo ĩhana atĩa? Maũndũ matiagĩte, no wa mbere ingĩenda kũma congratulate, matihete ihinda iritũ mũno, tondũ ona gũtuĩka rika rĩrĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũ express ũnini wao na atĩa ũguo, nĩ mageretie, nĩ ũndũ ndĩkuo ũkona nĩ marathimathima. Ũmũthĩ uma mũthenya wa gũkũngũĩra ũhotani wa mwana wake Kesi Nyambura ũrĩa ũreharĩrĩria gũthiĩ standard 1, na ta mũrutwo ndanariganĩrwo nĩ itemi rĩake ta mũciari harĩ kũnyitĩrĩra mwana wake. Wanjiru nĩ mũrutwo wa form 4 thukuru-inĩ wa Riverview High School mwena wa Njiru gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kũrĩa etereire gũikarĩra kĩgerio gĩa KCSE mweri tũrorete. Akoretwo agĩthoma thukuru-inĩ ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 2014 ategũtĩra mũthenya ona ũmwe, ta ũrĩa mwarimũ mũnene Barack Ouma Juma aratũtarĩria. First, I actually thought she was looking for admission for her daughter or son. Later to realize that she was the one who wanted to come in school, so I was shocked. But seeing her determination, I was left with no option but to give her a chance. Inspired other students, she's relating well with them. In fact, to the staff, we have been inspired with her. And I want to believe that her determination is taking her far. She's been disciplined. Her character is amazing. Same Kimaru nĩ mũthuri wa Wanjiru na nĩ aratũtarĩria gĩcunjĩ kĩa mũtũrĩre wao na Wanjiru, ona ũrĩa aiyũkirie matua ma Wanjiru ta mũtumia wake ma gũcoka thukuru. Kimaru nĩ aratarĩria atĩ ona thengia ya Wanjiru gũkorwo arĩ mũrutwo, ndarĩ agondera mĩhang'o-inĩ yake ta mũtumia na mũciari, ũũ kũmũkũrana ta mũtumia ngatha na mũciari wĩhokekete wĩra-inĩ wake. Koguo na rĩrĩa anjĩrire nĩ agũcoka cukuru nĩ akwenda gũthoma, niĩ ndamwire na ngoro ĩmwe kũmũ support na ngĩmwĩra it's a good idea, na njuge atĩ kuma acoka cukuru ihinda rĩu nĩ ndonaga tarĩ ta tarĩ ta ũtarĩ ũndũ, ndwarĩ ũndũ wa kawaida, tondũ na tũrĩa tũĩ especially mũthuri mũgĩkũyũ arĩ kũhikania, ndangĩenda kũigua mũtumia wake no acoke cukuru agathome na ciana. Koguo nĩ ndonaga kaũndũ kau nĩ kaũndũ karĩ a bit funny kana gatarĩ ga kawaida. Esther Mwithiga nĩ tatawe wa Wanjiru ũrĩa werutĩire kũmũtwara kothi ya gũtuma nguo, na nĩ aratarĩria wĩrutĩri wa Wanjiru mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ ndonire hatirĩ ũndũ ũngĩ agĩrĩirwo gwĩka tiga tondũ ndiarĩ na ũhoti ũcio wa kũmũtwara secondary. Nĩ athire cukuru na hĩndĩ ĩrĩa aciari ake maremirwo, nĩ ndoire jukumu ĩyo ngĩmũtwara tailoring. Kĩoneki no kĩage gũkinyanĩra ihinda rĩrĩa mũndũ atanyĩte gĩkinyanĩre, no ĩndĩ mũbango wa Ngai ũkorwo ũrongoreirie ihinda rĩngĩ. Ndũgakue ngoro nĩ tondũ rũciũ ndũĩyo, na mũkinyanĩria wa iroto na cioneki nĩ Ngai.